Rũnyanjara-inĩ rwa Amboseli rũrĩa rũrĩ na ũthaka wa kĩrĩma gĩa Kilimanjaro na ũthaka wa nyamũ cia mĩthemba mĩingĩ, nĩruo President Ruto anengeranĩte ũrũgamĩrĩri waruo kuma kũrĩ thirikari nene o nginyagia kũrĩ thirikari ya kaunti ya Kajiado. National Park. President Ruto atũgĩirie rũrĩrĩ rwa Ũkabi nĩ ũkirĩrĩria wao igũrũ rĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa rũnyanjara rwa Amboseli rũrĩa matũrĩte meteire o kuma hĩndĩ ya wĩyathi. As part of preserving the splendor of our heritage, advancing our national aspiration for shared prosperity, and in exercise of the authority vested in the heads of state of Kenya, today I have directed that the management of Amboseli National Park is now vested in the county government of Kajiado. Aumagarĩtio nĩ atongoria aingĩ a gĩcigo gĩkĩ na icigo ingĩ cia bũrũri matũgĩirie President Ruto nĩ wĩheani wake gũtigĩrĩra ũtonga wa thirikari cia matũra nĩ wa maguna. What you have shown today, that the biggest threat to conservancy is not the Maasai, but unregulated commercial interests laced with greed. Na kwa sababu tumeona kwa miaka 3 hafla hii na sherehe imekuwa vizuri kabisa, tunaonelea tuisajili hii sherehe ikuwe an international event. Oho gavana wa Kajiado Joseph Ole Lenku nĩ acokeirie President Ruto ngatho nĩ gwĩtĩkĩra kũgenera magongona ma ũndũire wa rũrĩrĩ rũrũ kwanjĩrĩria mwaka wa 2023. We celebrate you, Mr. President, because we know it took enormous courage, because the persuasion, the voices to the contrary, the resistance, both locally and internationally, required a man of deviance, a man who understood what historical injustice is. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.